Itũra-inĩ rĩa Kasambara gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo njemanĩtie na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Peter Ndirango, mwana wa mĩaka 15 ũrĩa wagũire kĩrũrĩ-inĩ kĩa maĩ matherũku thukuru-inĩ wa Pangani mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mahĩa marĩa atũngirio nĩ maĩ ma gwĩthamba magĩcoka gũtunyũkithia bamĩrĩ ĩno muoyo na ũtũũro wa mwana wao. Nĩtwehereirwo nĩ Peter kũgerera kũhĩa thĩinĩ wa cukuru harĩa tũtarĩ tũramenya biũ kĩrĩa kĩratũmire mwana ũcio akorwo akĩhĩa, tondũ arerwo nĩ maĩ ma gwĩthamba, aragũire maĩ-inĩ ma gwĩthamba. Ningĩ gwathiĩ atĩa mwana atigwo hau hakuhĩ na maĩ atĩ mũndũ ũcio athiĩ agethe maĩ ma kũhoria, maĩ ma matiarongoreirio kĩrĩa, ĩno yarĩ tarĩ intentional gũcina mwana. Kũringana na nyina wa Ndirango augĩte amũkĩrire ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũtino wa mũriũ mũthĩ wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku, na akĩguthũka thukuru-inĩ ĩndĩ mũtumia ũyũ augĩte ndaigana kũiganĩra na ndũmĩrĩri icio ũrĩa atarĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ciĩgiĩ mũtino ũrĩa woragire mũriũ. Acokire akĩhũra thimũ akĩnjĩra Peter nĩahĩa nĩagwa maĩ-inĩ. Ngĩmũria agwa maĩ-inĩ akua, akĩnjĩra ca agũire ahĩa, na matinda atĩ makĩnjetha. Ndarora thimũ mwana agwĩte thaa 11:30, manjethaga thaa 4 cia mũthenya. Mtoto wetu alikuwa Pangani special sababu ya autism. Tumejaribu kuongea na shule kuhusu hiyo mkasa, lakini hatujaweza kupata a good story yenye tuko satisfied nayo. Nĩ gĩko gĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi Naikuru ya irathĩro nĩwe Isaac Kimwele, ũrĩa ugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo igũrũ rĩa gĩkuũ kĩu o rĩrĩ bamĩrĩ ya Ndirango ĩracakaĩra thirikari nĩguo ĩtaũkĩrwo mwana wao agũire maĩ-inĩ mahiũ atĩa. Ahũthĩra mwarimũ akorwo agĩthaitha thiĩ njuge mwana ndagekwo postmortem, ngona haha harĩ ũndũ arahitha. Mwarimũ ona ndaramaka nĩ tondũ ũndũ ũcio ndũmũhutĩtie ona hanini. Ndarenda kũũrio ciũria, orio ciũria arauria, arauga tũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa tũkũhota. Tũkaritũhĩrwo mũno, tũkarigwo tũkwambĩrĩria nakũ, rĩu tũroria thirikari tuingĩrĩre gatagatĩ. Rĩrĩa mwana ahĩire na cukuru na mwarimũ akĩhũrĩra nyina wa Sami agĩkora arĩ mũtenja-rĩ, ũrĩa ekaga mbere ĩyo agatũhũrĩra thimũ nĩgetha twethe nyina wa Sami-rĩ, kwagire gwĩkĩka ũguo nĩkĩ? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kasambara gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.